wire jogwa wacira we niwe no mwega ikira iratu cia ng'ombe we witue ng'ombe ta njira atiriri ngai mwega wimbo tangiri waita na maduma kiria oe atiri kurathiete mzai to macira ile tana githikanitha to macira muraciraga niki muthiro wetwo hingari ng'ombe gwake ri gukiingira ng'ombe gwake mugunda gukiingira ng'ombe ikiria mboga na ikiria minji aya yare mboga na aria minji ri hinga kurora ng'ombe ugu akiona ino ng'ombe ni matharau tondu na ria mboga iria te nguru ndo nguru kuria mboga ithatu kana inya ni tutu tureka atia tusacana na minji hindi iria kate irambata hia kwi kuruta mahua mafage matheri mundu gwetwo hinga ri arona haha hatire itheru ng'ombe no ri no kiboko aranyitire nikitana thikanitha ira aramenora reke mitwarithie ni iboko hua haya ng'ombe irarigwa atiriri mundu ni aragua wana nomira mboga ta inya na mbiji ta ithano iboko ne cia kinya 10 na kindu ng'ombe ireciria haha hatiroka wega iragaruruka iramututha yagaruka ri igethi ko mututha oguo ri bahati muzuri ruhia rwaingira riri ha musipine nona ha tunyitagwo ne thigari twehia ha musipine iramuya iguru irathi mutindikite o ruthingo-ini ni andu amenda nene ta ya mukundi reke athigithithio nda ruthingo-ini reke athigithio reke mukonyo thigithithio bahati muzuri ri ikimwiki iguru ri ruhia rwacomoka ri niguo arahotire kura lau cira wiriri tugicira tondu arathitangire ng'ombe na arathitanga mwene ng'ombe na sabu igwetie ng'ombe jogwa wacira we niwe no mwega ikira iratu cia ng'ombe we witue ng'ombe ta njira atiriri we tondu niwe wetue ng'ombe itiguo we ni oe mboga ni ciau aca itiguo we ni oe minji ni ciau aca haya lau we ng'ombe ri ni wagirwo kuhurwo githamba kiu aca na andu makuragia kiu karamu turenda DJ Chris ona DJ Chris ni mwatheki muno wamwira DJ akakuigwa nyihia rwimbo no je no guthaka rungi ati ndagabutwo gogo Nyahururu iliwaka moto. Thank you so much. Ni ndikire na urudi agioka ndakira ni gukuona tucajamboke ndaka ni gukuona we mugima we mwana nyandako hano no na riu mundu mugima niye nari omothe ni rita rambera kuruta ira na mundu mugima ikiora ndoro we mundu mugima timetugo timiarerie ugacoka nigire timehumbira we mundu mugima piu mundu apata thank you mundu ngitwo handu muthie nake utai na wasiwasi omothe ndui ni mande ni mande no mande ndire maundu maingi tondu mande nduri githieregeri no nginya wikare mugima ningi no amete ru mande ri niguo anene moka kungetie muikarite ate wira wanjia atia ni uri cemanie na munene na ni wega tumahe gitio anene itureke gwitwo kuri andu mataheaga anene au gitio ithune tumahete gitio reka ni ndikira uga ati we munene waku ri muhe gitio we we ndungata riu ni muhari uriku ni muhari nduguikoroka muno nduguikoroka muno no hau neria yo gutindo thiete muno weekend yakuraia na gatia ndirakire njaga muno ni urathire kwa Bishop wa ng'ombe muthenya wa juma ri kuria wa nyamburi gwatagwo rwa nyambu munyiti ugani ri ni mundu witagwo muthiru wa my sister takire ko lau ni ri wa bi akibisho bugwetwo wa ng'ombe ri na ena ihe ithatu kihe gake wetwo standard ri nikyo gikunyamukira uka twanjie wira i mutheha ri wako hena iratu leke twambe tugoce leke twike service leke thie na mbere leke tukinya ni kuhotha leke negro Cameron ni MC leke deputy governor Cecilia wa kou mwena wa Nyandarua county leke arie ciugo ciganona leke nene kahinda gakinye riri gakuhe akuru shopping ya thiguku na mattress mattress yakinye ta kuiga deputy governor wa Nyandarua ni mutumia Cecilia
Mundu epata muno na andu anyandarwa. Leka tu na Ikodoro andu aria akuru kuma Ikodoro na shopping. Na kutware kia koma here. Niguo ndoririe Archbishop wa ng'ombe ri. Ikodoro giakwa kiha. Tono ndwari kare tondo sikuhagwo andu aria akuru. Waheirwo ki? Niguo acokire akinjuria atiriri. Waheirwo kindu? Nĩanjũririe atĩrĩrĩ tũtirarega nĩ tũraheana Ikodoro ona thuri acio akũrũ mũno kana mũtumia wakana Ikodoro rĩu nĩguo ndoririe atĩrĩrĩ we rĩ tondũ nĩũkũneo Ikodoro rĩ nĩ kĩanyu na mũtumia ũrĩkũ tondũ waheirwo atatũ tu nĩ atatũ ngĩoneka ndingĩteithĩka na cikwanyu nĩ tu ndũngĩneo mboga na ingĩheo mboga mũciĩ na nguo icio koguo nĩ iganĩre kana he mũndũ ũngĩ nĩ atuire mboga nyingĩ mũno akĩnengera arĩa macoka Nairobi twarĩ na ageni aingĩ a Nairobi ta Shuma refrigerators ona regional marĩ kũu makĩamũkĩra mboga na mũtumia wake no amenya kwĩ hĩndĩ kũrarĩ na thĩna mũciĩ ũcio gwa Shuma refrigeration rĩ mutumia wake rĩ rĩu Shuma akona mũthuri takti rĩ mũndũ ndagatũhĩ waya rĩu hothe Shuma rĩthiaga especially hana ta hangĩrarwo ndakamũtiga na tondũ tũtirĩ moranagia kĩrĩ We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.